Mĩhang'o ya gũthikũria cũcũ Eunice Watĩrĩ kuma itũra rĩa Gĩtutha Ndĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ wathani wa matũra ũnyitanĩri-inĩ na obithaa a ũgacerũ na obithaa a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kũringana na watho wa igoti. Cibũ wa Gĩtutha nĩ Gad Kamau wa Gathũmbĩ. Na nĩkĩo marehoire na marehoya igoti-inĩ nĩgetha metĩkĩrio mamumbũrie, mamũthike na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na mwĩkũanĩro wa hihi kana nĩ kũndũ wekĩkire kana kũragwo, nĩgetha nganja icio ithire. Kũringana na Mary Wanjirũ ũrĩa nĩ mwarĩ na mũriũ Stephen Ng'ang'a marenjera ũma wa kĩrĩi kĩa maitũ wao, makiuga matiakuruhanirio na matiretĩkĩrania na riboti ĩrĩa yekirwo ya mũthũrĩmi wa mĩĩrĩ mbere ya thikwo, na matiakuruhanirio nĩguo kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũico, kuona athikirwo nĩ andũ atare mathaa ma kĩroko kĩanjĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Tũtige gwĩciranĩria na tũgĩe na ũma atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩamũrĩire, kana nĩ ndawa kana nĩ kũgũthwo, no nĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũragwo oragirwo, tondũ tũtingĩkĩgirio kũmuona, tũgirio kũmwĩka postmortem acoke athikwo ũtukũ, tondũ amũthikire ũtukũ, tũkagĩa na nganja. Gwatigarĩte ta wiki igĩrĩ nĩgetha igoti rĩamue ũrĩa gũkũgayanwo nĩ ciana ici cia mũndũ cia mũtumia ũyũ nĩguo akua. Atũri a itũra rĩa Gĩtutha onao makiuga matiaheirwo ihinda rĩa gũcakaya ũmwe wao, nao magĩkĩrĩra nganja gĩkuũ kĩa maitũ ũyũ, ũguo makĩenda ũma kwenjerwo na kumbũranio Kabiũ Kĩmani nĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ. Cia mĩgũnda cia mũgũnda ũyũ kwĩhoka nĩcio itũmĩte marehane thĩna ũcio wothe nginya magakinyania hau makinyanĩtie, nginya gwa thirikari, nginya gũkinyagia rĩu mũndũ gwĩthika nyina arĩa angĩ matoĩ. Samuel Gĩthang'a nĩ mũriũ ũrĩa watabanirie mathiko ma nyina na gũtwarithia mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo nganja, onake akiuga he bata wa kĩhoto na anja gwethwo hatarĩ kũhithĩrĩra nĩguo onake aũrwo gĩconoko na kuorotana kũrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ andũ a bamĩrĩ yao na itũra. Koguo autopsy ĩrĩa maraugĩte mekwenda gwĩka no wega ĩkwo, na nĩgetha everybody come to a closure, nĩgetha mũndũ wothe aiganĩre na akĩmenye ũguo nĩguo gwathire na nĩguo kũhana. Postmortem nĩ ĩrekĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wa thirikari na nĩ yarutirwo na gũgĩtuĩka maĩ mathakuire nĩ ũndũ wa pressure, nĩ aratũraga na pressure, ararĩ almost 90 years. Mwĩrĩ ũthikũrĩtio na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU, merĩgĩrĩire mũthũrimi wa mĩĩrĩ nĩ egũthũrima na kũheana maumĩrĩra na gũtambũra kĩrĩi kĩa Eunice Watĩrĩ, bamĩrĩ ĩkĩanjĩrĩria mĩbango mĩerũ ya kũharĩria mathiko mangĩ ma kũmũhe gĩtĩo kũringana na mĩaka yake na ũreri wake. Ungehusishwa hakungekuwa na ini nini kujifichania, but kama hatukumuona na hatukumzika, si hata wewe unaweza shuku mtu, if it's your mother or your grandmother, unaweza feel aje? Mekĩte ũũ nĩguo kũgeria gũcaria anja ya ciũria iria makoretwo makĩyũria cia kĩrĩi kĩa maitũ ti Eunice Watĩrĩ, na kĩrĩa gĩatũmire athikwo kĩroko tene andũ amwe a bamĩrĩ na andũ a itũra mategũkuruhanio nĩguo kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtutha Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.